horo wa AUC ona nä njiguire warä muno kå hindi ya baratha nä ndä mä iguire ngwä rä u nä ta thikå 10 itigarä te nä getha tå kä menye baba nä arona gä tä kana kä rathiä Djibouti no tå tikariganä rwo no gå kä rä na candidate å ngä wa gatatå wa kuma bå rå ri wa Madagascar na ngä rå manä ra na å horo å cio ndakorwo horo very interesting kana ndä rakorire å horo very interesting Madagascar ĩtaragwo ĩrĩ ĩmwe ya East Africa niĩ ndiũĩ kana nĩ mapu itakĩũĩ wega ndiramĩ taraga ĩrĩ ya East Africa gũtaragwo Madagascar South Eastern Africa ũguo thĩinĩ wa mabũrũri ma East Africa nĩ gĩtaragĩrwo hau mabũrũri ma Central na West na South Africa manakorwo magĩtongoria kana manakorwo na gĩtĩ kĩu kĩa AUC chair koguo gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩiguithanĩirio kĩrathiĩ East Africa na nĩkĩo candidate ũrona nĩ East Africa nayo North gĩcigo kĩa North Africa ĩkorwo ĩkĩoya gĩtĩ kĩa deputy rĩu tũgĩetereire mũno gũkĩona mieke ya baba na bara ĩno ĩrathiĩ na mbere DR Congo ona gũtuĩka kwĩna mũcemanio wa kũmĩhorohia no ĩkorwo ĩkĩnyita itemi rĩngĩkorwo rĩ negative kũrĩ baba tondũ nĩ ũkuona tarĩu nĩ wonire hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto erĩga gwĩta mũcemanio nĩ wonire Felix Tshisekedi akĩng'athia no nĩ waiguire bado he mĩario Kagame aragirie ũguo rĩu ndũngĩmenya andũ acio maragĩire na mũrorere ũrĩkũ wa Kenya na mũrorere ũcio wao kana no affect kura ciao harĩa baba tondũ nĩ ũraririkana wega kura nĩ cia ma president however andå arä mareterera kå rä andå marendera baba agwe atä nä getha oke no wega atä nä getha oke atä ateithie kå vuruga no na ngä gwa rä kuringana na niĩ ndirona agĩtĩkĩra kwamba kũvuruga tene akwamba kũrora nda yake ũkĩririkana na ministry ithano thĩinĩ wa thirikari ĩno no nginya ambe terere arĩ yange aingĩingĩrange mũkawa ndikũhũthĩra kiugo kĩu nĩ mĩario yakwa okorwo ndĩ akavuruga rĩ harĩa mũico-inĩ no ambirie na kũrĩa mũico wa 2026 nĩ ũrona ta 2026 agavuruga nĩ gũkũringana na ũrĩa kwenda maũndũ tarĩu no age kũvuruga angĩkorwo we akĩona nĩ arakunderia mayũ ma gũkarũgama acoke kũ happen between now and mid next year mo maũndũ marĩa President Ruto eranĩire makorwo mahingĩte no age kũvuruga ende maikare thĩ mathondeke coalition nake no angĩkaigua kana angĩkorwo na maũndũ maingĩ matikinyanĩirie na thima environment one itarĩ favorable kũrĩ president no nginya avuruge with a view to maybe form a new coalition with other like-minded leaders then nigetha gukiona uria gugaikara na ni ndina mawoni makwa megie baba acoka kana kuri andu marenda akaga kuhotana ni ndi umwe wao nioke ahotane guku muthuri ucio ni endete unene wa guku muno na ni muragama wa wake rumba guku Kenya ni ndamuthurite mwaka ucio ngi na ni ndamuhete 207 misikupe ni wewe hukupea mimi nilipea yeye 2022 na nilikuwa nimempea kura yangu ya kwanza 207 leo ni aria maratuika no mende agwe yani tanie for example yani 207 ndo atuhereire Kibaki kura acha ndo ndakire very young I was just a controversial which na ndireciria ni ngwenda gwetha activist aria makoragwo me activist of women and children tondu ni the passion ya hau maybe when I leave media will become an activist kuruira ihoto cia tumia na kuruira ihoto cia ciana na tumia cio ndwagirira he mo magiciragia ndiramarurira etuke na thuri ao ndingĩhotoka na thuri milioni 20 ndũngĩhota no ũmwe koguo ũcio ũmwe no mũkĩndekere mwakĩrĩ mbogo so acio amwe acio maratuika urekira ati ni marenda baba acoke nigetha avuruge thirikari in fact baba ndangĩhota rĩu kuvuruga thirikari ndarĩ avuruga ta uria Gen Z mavurugire Kenya ona gũtirĩ wanahota ndĩreciria ona matiba no ngĩ wanavuruga mũno
kwari ya Matiba, kwari ya nginya Koigi wa Mwere, Gitobu Imanyara, mundu wetwo wakiri Orengo, Baba. Riu ndari gutire wanaburuga to that level. Koguo whether he comes and sleep, comes and eat, comes and become but he's a nationalist. Raila we ni nationalist. Gatagake ni kakoragwo ko gatihuraga. Ndio message cigana akona nda na itaga. Toto ndereta wo Toto ndarani riu mufurugire gukwaza ware bwere gukuri na tia gazire ikio ri ona karwa mathakarwa mwecimu matira na kinya level ere riu ikinyite ya ndugu gutetera haki ciao turonire na Gen Z na maandamano na online, yani the pressure. Ginya president akauga ni data yaneria bill yo kana ni deka atia riu ndagikinya level icio ni agukua level icio ni utu utari muico waguo ni etekere riu ngiruruma meri. Koguo andu ni makwenda marutwo mentality ati akurendekana agwe nigetha awakirumba aria marenda agwe oke arugame guku gwitu Kenya tuikarie guku tondu no akigwa nginya borithi citu cia iti ni iracoka hari ndangihota muraramire ucio riu muraramire ucio tutigire ona ithu tutirahota tutigire mumo riu baba ni oke agatutawaga na akigira kuria akiria kiria araria tondu ne huragwo ngundi cia nda na njigua we akiragio na mabilioni ai tuikagiria kanyamu ga kuria mena gicini roiteki ndakuigua ndakunyua kegi. Thank you.